Ndeto cia kũgegania nĩ ciumbũkĩte ndeto ciĩgiĩ Top Kikuyu DJ na no MC ũĩkaine ta DJ Mac D ũrĩa ũrutaga wĩra ceceni-inĩ ya Kameme TV, wĩra wa gũtukania nyĩmbo cia kũgoca Ngai, official gospel DJ wa Karavision ĩno, na rĩu nĩ kũgĩte na wagagu thutha wa Ndeto kũmbũranio na kũmenyekana ti kwega gatagatĩ gake na mũtumia wake, no ũrĩa nĩ media personality ũĩkaine ta Wahu wa Karĩithi, erĩ aya arĩa mohithanirio na ũhiki mũgemu mũno, ũhiki wa kanitha late last year, nĩ kũhithũrĩtio matironana maitho kwa maitho. Torio kĩũĩ erĩ aya nĩ makoretwo magĩserve couple goals gũkũ social media, oho na gũcabania shows ciao me hamwe, very encouraging episode thĩinĩ wa nenda cia rĩu. Ndeto iria ihithũrĩtio nĩ ahũthĩri a nenda gũkũ nenda-inĩ, ndeto iria itekĩrĩtwo mũkonde nĩ atĩ erĩ aya rĩu nĩ matiganĩte. Ũũ nĩ thutha wa Wahu gũcenjia marĩtwa make nenda-inĩ ciake na kwaga kwĩtania na mũthuri wake Mac D, oho na kũrega na gũkararia DJ Matenjo, DJ Covenant hingo ya tabarĩra ya Rurumo Kala Sunday harĩa Wahu arĩ co-host, na thutha wa DJ Covenant kũmwĩta Wahu wa Mac D ta ũrĩa ĩtaga, she really refused na gũkararia gwĩtwo ũguo, akiuga kene Wahu wa Karĩithi, ũndũ ũrĩa wakĩrehire ciũria nyingĩ gũkũ nenda-inĩ. Na thutha wa kururia social media accounts ya Wahu nĩ kuonekanĩte atĩ nenda-inĩ ciake aga gũkorwo nĩ atharĩtie na kũhitha mbica cia mũthuri wake kuonekana nenda-inĩ ciake. Oho na DJ ũyũ nĩ kũhithũrĩtio rĩu nĩ arĩkĩtie gũcenjia rĩtwa rĩa mũtambo wake wa YouTube kuma kũrĩ Mac D Family na kwĩtania mũtambo ũcio wake na rĩtwa rĩa brand yake, ona kuona nĩ ndeto itarĩrĩirio mũno gũkũ nenda-inĩ, even kuma kũrĩ the couple. Na ici nĩ iria tugaga twaragia iria tũĩ na iria tũtoĩ, twetereire gũthwo mũkonde, na mwĩhoko witũ nĩ atĩ this beautiful couple will never break up. Na ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe nĩguo twekĩra video njerũ ũkamũkagĩra ũrĩ wa mbere.